Thengiũ mũno Ikua na Kate, ndĩramwamũkĩra wega ndĩ mũciĩ-inĩ wa Nanyuki, kaunti ya Laikipia. Na haha taũni-inĩ ya Nanyuki tũkoragwo tũriganĩtie o haha na kaunti ya Meru, ũguo gũkorwo ngĩoya mawoni kuma kũrĩ aikari a kaunti cia Laikipia na Meru wĩgiĩ ndereti ya deputy governor. Karibu sana thĩinĩ wa studio cia Inoro TV, ũtwĩre, unajua deputy governor wako? Eh, namjua kwa kumsikia lakini hata kumwona sijawahi muona hata mara moja. Eh, Na unajua kazi ya ofisi yake ni ipi? Mimi siwezi sema kazi ya ofisi yake ni gani, sijawahi jua. Hiyo miaka yote wamekuwa, sijawahi fahamu kazi yake ni gani. Eh, Sawa sawa, tuweze kuongea na mwingine hapa. Je, karibu sana, utwire ni ũĩ deputy governor waku, na we wa kaunti ĩrĩkũ, na ni ũĩ deputy governor waku? Deputy governor ndimũĩ, no njigua etagwo Kinyua, no Wa kaunti ĩrĩkũ? Laikipia. Yeah. Na nĩ ũĩ wĩra wa office ya deputy governor? Okay, ngĩciria tondũ to kũmenya tũĩ mũno ĩ, nĩ gũtuĩka atĩ nĩ mũtethereria wa governor. Yeah. Na makĩria ma hau, kũrĩ ũndũ ũngĩ ũĩ? Ata gũtirĩ ũndũ ũngĩ njũĩ. Okay. Yeah. Thank you very much. Tunyitanire na ũngĩ, karibu sana. Ũtwĩre marĩtwa maku, umĩte kaunti ĩrĩkũ, na kana nĩ ũĩ deputy governor waku? Hama rĩtwa njĩtagwo Cheruyot, nyumĩte kaunti ya Laikipia, njiarĩirwo gũkũ. Ah, ũhoro wa deputy governor nĩ kũmuona ndimuonaga, ndimũĩ wega na ndiũĩ wabici yake ĩrute wĩra ũrĩkũ, tondũ harĩ maũtungata marĩa twethaga gwĩ thirikari, ndigwĩciria kũrĩ ũndũ njiguaga andũ mathiaga kwa deputy governor kũgĩra ũndũ, na onake tũticemanagia nake, no kũmũigua nĩ kũrĩ deputy governor na ndiũĩ ũrĩa etagwo. Okay. Na hĩndĩ wamuona, ũmuonaga kũ? Ah, rĩa mũico ndamuonete hĩndĩ ũrĩa kwarĩ na nduka nĩ mũbira, hĩndĩ ya Mrs. the first second lady arĩ gũkũ stadium. No rĩo ndamuonete, no niĩ hagũcemania nake tũtirĩ twacemania. Ĩĩ, na ndĩ mũikari wa gũkũ na ngaciarĩrwo gũkũ, ngarerwo gũkũ, hau kĩrĩ o mũthuri rĩu. Thank you, thank you mũno. Tũnyitanĩre na ũngĩ wa mũico, nake nĩ mũyuthi. Hihi nĩ ũĩ deputy, wĩ wa kaunti ĩrĩkũ, wĩtagwo atĩa, na nĩ ũĩ deputy governor waku? Yes, hama rĩtwa njĩtagwo Chris Dombe, njiarĩirwo gũkũ Laikipia County na njikaraga gũkũ Laikipia County. Niĩ deputy governor nĩ ndĩmũĩ kũmuona na rĩtwa, etagwo His Excellency Ruben Kamuri Ngatia. Nĩ wa kaunti ĩrĩkũ? Nĩ wa gũkũ Laikipia County. Yes. Na hihi nĩ ũĩ wabici yake ĩkaga atĩa? Reke njuge mawĩra ma deputy governor, wa mbere nĩ principal assistant wa governor na nĩ second in command, na abataire gũkorwo agĩteithĩrĩria governor rĩrĩa atarĩ kuo, na agakorwo akĩkorwo agakorwo arĩ ritho rĩake rĩa kerĩ kana rĩa gatatũ. Na ũndũ ũngĩ wa gatatũ, nĩ akoragwo arĩ member wa executive, gũkorwo akĩrora nĩ ara implement laws iria ciakorwo cigĩbangwo. So wĩra wa governor nĩ gũkorwo rĩrĩa atarĩ ho, deputy governor nĩ akorwo akĩmũteithĩrĩria. Okay. Thank you mũno. Na toguo akĩigua harĩa andũ atatũ harĩ ana nĩ atĩ matirĩ na ũkuũku kana matirĩ na matiranyita wega wĩra wa deputy governor, kana aingĩ matirĩ mamuona, arĩa makĩrĩa kaunti cia Meru maikara na gũkũ mwena wa Nanyuki, na arĩa makĩrĩa gũkũ kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ atĩ manamuona maita manini mũno na matirĩ maramenya wega bata wa wabici ĩno ya deputy governor. Kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Laikipia, ngetwo Gĩthuĩ wa Irimũ, gĩcokia mwaro ũyũ.